Makiria ma ciumia igĩrĩ hĩtũku nĩrĩo James Mwangi etirwo tuko gatagati nĩ mũndũ oĩ wega no arĩkia kuma nja akĩorotererio mũcinga ũthiũ-inĩ. Rĩu niĩ rĩrĩa ndakiumire ndona nyitĩte bunduki nĩguo ndamũririe kaĩ kwĩna ũru, nĩguo anjĩrire ĩhĩ ndĩrenda tũkinye haha mũciĩ. Rĩu thutha wa kũingĩra kwao mũgũnda-inĩ niĩ ndathire makĩnjĩraga ngwete maũndũ merĩ, ndĩmere mbũri ciao kũrĩa cingĩkorwo irĩ kana nyamũre gũkua. Abitha umwe wa borithi ya AP arĩ hamwe na ariũ a nyina nĩo mekinyĩtie kwa Mwangi magĩkwĩra atĩ nĩwe waiyire mbũri ciao. Thutha wa Mwangi gũkana mamwathire arute mũbuto na magĩitĩka kũmũcina na banga mũhiũ njikariro. Magĩakia mwaki magĩcina banga kũrĩa manjina mahũra rĩu mandamũraga ĩhiũ, mandamũraga banga ĩhiũ. Rĩu niĩ ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ kai atĩrĩrĩ tondũ mũtirenda kũhũthĩra kĩhoto rĩ ona kaba mũngĩ akĩndwara borithi tondũ niĩ nĩ kũni suspect mũrakĩnjĩcirĩria rĩ magĩthiĩ magagĩke ũtuĩria handũ ha kũndeca wothe. Ũhoro ndwathirĩire hau amu marĩkania nake na thutha mamũgarũrire umwe wa arume acio akĩoya buraithi ĩrĩa ahũthĩrire kũmũhihinya ciĩga ciake cia thiri. Kuma hĩndĩ ĩyo Mwangi arauga ndarĩ ahota gũthiĩ na kahinda kanini. Gũikara njikaraga ndũgamĩte nĩ ũndũ ingĩikara na gũikarĩra gĩtĩ ndĩna ironda nĩ ngoragwo ndĩna thĩna mũingĩ mũno, ngacoka nĩ ndĩraturwo nĩ ciĩga ici cia thiri na nginya ngĩthuguma tondũ ona nĩ ndĩraumaga mahira nĩ gũtiga maratigire kuma. Ũguo rĩu niĩ reke njuge ona nĩ nyitĩtwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo deflection. Kũringana na mũtumia wake Rose Wanjirũ mahũthĩrĩte mũthithũ wao na makendia ngũkũ ciao nĩguo mũthuri wao ahote kũrigitwo no ndaigana kũhona. Kĩeha makĩria nĩ ũrĩa ũkũmateithia gũkinyĩra kĩhoto kĩao amu ekwĩrwo matirĩ maikio ngono. Agĩthondekwo na akĩohwo bandage. Rĩu ona rĩrĩ nĩ ndĩramũgarũra na kũmũthambia na ruo rũingĩ mũno tondũ nginya rĩu niĩ ndathũkũmagĩra na tũrambire tũranyita ngũkũ tũrendia tũmane gĩa kũrĩa. Nĩ bamwĩkire ũru niĩ ũrĩa ingĩhoya nĩ mambe mamũthondekithie na mamũrĩhe mbeca kana moerwo ikinye. Twĩna mwana ũyũ ũngĩ ndarĩ araciarwo. Famĩlĩ yake ĩrenda abitha ũyũ na ariũ a nyina makinyũkĩrio ikinya rĩa watho. Niĩ ndingĩenda atĩ matuĩke nĩ mone ũru othe no rĩrĩ tondũ rĩu mwĩho mũteithie na nĩ mũrona ciĩko iria ciĩkwo ti kũigĩra ndĩraigĩrĩra. Niĩ ningĩenda mũteithĩrĩrie Mwangi na mũmũteithie tu nĩgetha ahote gũcoka kwĩyũkĩria. Kamanda wa borithi Murang'a Kinyua nĩ akũmithĩtie gĩko kĩu na kuga gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kuoya watho moko-inĩ make. Kĩeha kĩnene nĩ atĩ Mwangi arerutagĩra wĩra wake o ta mũtugo no rĩu gũtirĩ ũndũ angĩĩkĩra amu nĩ arĩkĩtie kuonja na arĩa mamuonjetie nginyagia rĩu matirĩ maraikio ngono. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ Matiithi Kiharu kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia.